Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura nĩyo ĩcũngĩrĩirie rũĩ rwa Maragwa kuna na kũhobanĩria mĩgũnda na mĩciĩ ya aikari a itũũra rĩa Mĩrira mwena wa Kambirwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Amwe a aikari a gũkũ magĩtarĩria ũrĩa mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũhobanĩrio nĩ maĩ macio na rĩu no hathara maratara. Ngĩte gũtua nyamũ ĩtagwo kirabinda ndarutĩrwo kũu nĩ maĩ, nĩ gũthambĩra ndathambĩra, rĩu nginya mĩberethi yakwa yothe nĩ yathiĩ na nginyagia ona nĩ gũthambĩra ndathambĩra nĩgetha ndageria kũmĩruta yarema rĩu yathiĩ na maĩ. Gũkũ guothe rĩu kũiguana tũtingĩingĩra kũu tondũ rĩu nĩ ta iria, rĩu ũguona tarĩ iria, nginya ona igwa ciakwa ciĩ maĩ-inĩ, mĩberethi yakwa nĩ yathiĩ, binda ndĩrahandĩte ciothe nĩ ciathiĩ. Mĩciĩ 11 nĩyo ĩhutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, andũ 8 arĩa mekũremetwo nĩ kuma nyũmba-inĩ ciao magĩtharwo nĩ maabithaa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Murang'a. Andũ arĩa moima kuo already nĩ marĩkia kuma, matiuma aingĩ, moima ta andũ 8 nĩ mamaruta na right nao marĩ safe, no nyũmba nĩ cihũrĩte maĩ. Ũyũ ti mũiyũro wa mbere amu mbura ya mwaka wa 2018 noguo kwahanaga, mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro akĩendekithia kĩhonia kĩa ũrĩa maĩ maya mangĩtemerwo mĩtaro ya gũteaga maĩ kwagĩa mũiyũro. Koguo na thirikari ĩkĩarokĩti mbeca tũgĩteithia andũ arĩa marathirika nĩ mũrimũ, tũririkane kwĩna population ya andũ a Kenya aingĩ magĩte na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa rĩera gũcenjia, na rĩera ti mũndũ ũkĩhinyaga remote, rĩera nĩ maũndũ mokaga magakora mũndũ. Aikari a Murang'a na Kenya ng'ima nĩ tũrate mĩoyo mĩingĩ mũno na njĩra ya maĩ, na maĩ ũrabatara o kũgerera gũthaka namo kana kũhĩtũkĩra maĩ marĩa wĩkĩrĩire ma gwĩthamba, maya mangĩ mothe tũtigane namo. Na kuona mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere kuura, rĩu kamĩcina wa Murang'a nĩ orĩtie andũ arĩa maikaraga kũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ mũiyũro kana matuĩka mathame. Mito yote katika Murang'a zimepasua kingo, mito yote kuanzia juu mpaka hapa chini. Kwa hivyo ni hatari, ni hatari. Watu wa Murang'a mamenyerere wajichunge. Hii ni kujichunga tu, kwa sababu ukisema utatoa watu wa Murang'a wote wapeleke mahali wapi? Kwa hivyo watu wajihadhari, tutajaribu kusaidia mahali tunaweza. Hata tulikuwa tunafikiria labda tutahitaji msaada ya ndege, lakini Mungu ameokoa, watu wameokolewa. Hakuna mtu amefariki. Arĩa mahũthagĩra barabara ĩno ya kuma Kambirwa gũthiĩ Gwa Thamaki rĩu marathiũrũrũka thabarĩ ndaya. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũiyũro ta ũyũ kũhobanĩria itũũra rĩrĩ rĩa Mĩrira, na rĩu kĩrĩa aikari marenda nĩ ũrĩa kũngĩenjwo mĩtaro mĩnene ya gũteaga maĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mĩrira Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.